no wega gathi haria thimu-ini yaku kuhetũkĩra www.njeratv.co.ke ni ugukorwo ukiamukira Njera TV twi live no gakimenya uria barabara citũ cigeikaire na ukagia na ugi ni hihi ni barabara iriku uikota uhuthira na tugithiega na mbere na mundu gitu Sheriff na Gakuru no wega ngoro gigutambura we mwiroreri wa Njera TV uri hau mucii uratwirorera tugikumenyithia maria magikiritwo uritu gatheti-ini citũ neke tutambure aiganona na tukiambirina mundu uretwo good morning wahu ni Stella mwari wa Mwaniki nataka kutambua my daughter Bridget wa Stella nyina naithe wa Nyoike bro na sis koi na gatheho kuma Karat Nyeri County na wapenda sana ni gatho muno be happy hey tutiguthoma na watch sana naitwa Isaac salimia Benjamin na Sheriff ni mwageithio twaithika Tini Salome kutoka Sayed tunakusikia asante sana Salome yogeroga wahu good morning digedia kimoto usha jiragedia kimoto usha darerera usha ni atweja na wotara horere dia yakwa George ekuria kangima kihoya kangima no mwirire ndimwendete ni miri kuma kibo ni thengio miri turatambura andu aria twendete thina mbere na gutambura ati wahu sasa ni Ruthake tena na wish my mom na Shosh Valentine tamu ni washona wapenda tu sana pamoja na Bay akiwa Qatar na ako tuned sana thank you muno inyothe muratutumira ndumiriri no tugukinyia hau ina mbere na gututa na gutuma ndumiriri ni gukorwo ngimutambura o tugithiega na mbere yes ati gutwira gake tukwaragirerio horo wa referendum deputy president yakura muci wa London akiariririo horo cio kana ciuri iria arakoretwo akiurio ni andu aria arari nao mucemanio na niho ndakorwo ndauga atiriri thiina wa register of person ni magirira gutuhe report yao kwina andu igana moete ivande kwina andu igana makuite then tusoke also turore mwena wigie birth certificate no nginya tumenye ni ciana cigana ikoretwo igiciaro na ni ciana cigana irakorirwo ikiingira thukuru maundu-ini kuhuthira KIMS then ni urona kwina huduma number kiguo endearigo uria thirikari ikuhota ati kuga ati nimekuhota ati matuhe huduma number tusoke tuthie census tusoke tuthie referendum in the same time yet that namba ino irahotheka ya huduma number ri namba ino ni yagirire gukorwo igitwonithia ati turi andu aigana kindu kia mbere tondu namba ino igukorwo ihutitie ihutitie mukenya wothe ena kivande then tusoke tuthie mathukuru-ini KIMS iyo irahuthirirwo ciana ni tukumenya ni ciana cigana irakoretwo ci registered kana iregistered ni mathukuru then riu ni gutucoka riu twike research ya kuonania ati ni ciana cigana itakoretwo ciingirite thukuru na niki nigu tuhote kumenya population ya andu ara twinamo turia keri ndirona vata wa thirikari gukorwo ikiinvest mbeca ya kugura machine ingi cia guthie census kana cia guthie referendum tondu IBC hena machine iria magurite cia gwika githurano kiguo they are the same machines yagirire gukorwo igika atia ikihuthiro kiguo matige kuga atiriri ati ni meguthi go spend a lot of money thiini wa maundu-ini mariko thiini wa maundu-ini megie referendum na maundu megie census because we still having the resources within ourselves then no korirwo ati ni katero ingi igukorwo igithondeko ya gukiria ya gukiria mbeca yes no wega korwo gitwira atiri he mwiroreri uria katia tukirwa census hihi ri gitumigia census niki kana umithio wa census ekechugia atiriri umithio wa census ri ni ukorogo na niguo thirikari ihote gukorwo igithondeka budget yayo ikorwo tukimenyeka turi andu aigana na tariu ni urona twina counties 47 counties na niguo all county ikorwo ikimenyeka atiriri ina andu aigana na niguo allocations ya funds cia revenue ya that county sikorwo ikimenyeka igukorwo igitumo ci mbeca cigana na ni hoturouga atiriri hindi ria wakinya hindi ya guthie census ri andu marikie gucoka kwao magatariro area cia kwao niguo agatariro kwao niguo hindi ria allocation iraheano ni national government ri ikaheano kuringana na namba ya andu aria mekite atia matarito tondu kwiri imwe hindi ria andu matarirwo
wakora ringi andu ni mongereiro kana andu ni manyihirio tondu hindi ira we Nairobi ugutariro we mundu wake wa Nairobi wakora ati county ya Nairobi ina mbeca nyingi gukira county yake ya Kirinyaga na ni nyumu aregire gwika atia kwiyumeria guthi mugeke atia mugataro wakora developments ya Nairobi ni irathie na ni irakora gukira developments cia Kirinyaga kiguo maundu maya mahana ota githurano ati no nginya uthie uthuranira kwanyu niguo hote guthura candidate uria urenda we angehota ku make change yes eru ha Sherifa de maraki ugatiriri ni ndigathi tuge gwitu karatina ni ndenda gucagurirwo Nairobi hihi nigetha tondu watara ugo ukona atiriri thia gwikara gicagiri hihi thia gwikara Nyerere wara maita maria uikaraga Nyerere ni manini riu ukona wega ri utarirwo kuria uikaraga ugikurie ku no kwanyu wagitiga utina uthii wa na mbere hau naho atia nguga maundu meri wa mbere ni ati mundu aikaraga kuria arutaga uboco wake na kuria ari na the biggest interest kuria ciana ciaku iri kuria thibitari uthiaga kuria cukuru iria ciana cianyu cithiaga haria haicagira matatu kuria uthiaga wira niyo wa mbere nguga andu matarirwo kuria marutaga wira tondu kuu ni kuo ri fatara thibitari iki atia ithondekwo kuu ni kuo ri fatara maramu iki atia the purpose ya census thaici katiba kaugite ati resources article 10 ya constitution ni na kaundu kamwe kauga equitable distribution of resources tugacoka tugatuika ati bururi uyu kindu giothe no discrimination in terms of kuria umite gwikiria wikite atia nigetha tukorwo twina equitable na equal distribution of national resources it is in terms of numbers not geographical location kuria muigana okorwo muri andu 10 guku na muri andu 5 haria ndungirugira ciana 5 thuburi imwe na ciana 10 acha anyita mucii wina ciana 2 ri thuhuria citiganaga na mucii wina ciana ki 5 no anyita koguo andu nikio gukoragwo kwina census nigetha tucoke tumenye atiriri Nyeri ina andu 600,000 kana 800,000 Nairobi ina andu 1.5 na Mombasa ina andu 1,000,000 wanyita residents akundu ku andu aria maikaraga ku mundu wina nyumba kundu ku guthia thibitari Mombasa kagati ya biashara ciake ci kundu kuriku mundu rafatara nikio twina devolution yokire kuyania bururi uyu in terms of economic and geographical zones nigetha bururi uyu mundu wi Mandera aikaraga ku nikuo kwao ku nikuo arithagiria ngamira ciake wanyita ku nikuo athiaga mutumia wake ku nikuo maikaraga na ku nikuo aracitie riu ri nduge undu wa keri that is the reason why we have a census undu wa keri ni atiriri 2009 ni twahitirie muno tondu aria mari in control ya Kenya National Bureau of Statistics na ni gucokia ngatho ati bunge riu thaici bunge ni iracoka na thiini wa gatheti ino ni iragwete kauga bunge ni maguhetukia national the statistics bill of 2019 ni guhetukio mwaka uyu na kindu kia mbere ndingiuria mubunge wakwa augitwo Anthony Githiaka Kiai na ni ngwihoka ni arendorera ni mambe marore atiriri board ya Kenya National Bureau of Statistics andu aria magakorwo makirumirira uhoro wa census ni magakorwo mari kundu ku because in 2009 kiria giathire na mbere Nyeri andu aria a Mount Kenya and I'm not sorry to say this andu Mount Kenya mataraga aria mari commission ine marutaga wira wa gutara mburi na ng'ombe aria angi magituikaga nio maronganiriria ki andu koguo ithwe hau ni ho twahotire gwika atia kuioma iyo reke ngwire kaundu kamwe gitumi gia gukorwo ati Nyeri ni kuona mbeca nini gukira Mandera na Turukana ni gitumi kimwe ati kundu kumwe ni gukuona ati kundu ni kunene mubunge mandathikiriirie Maina wa Kirinyaga senator wakwa akeria kauga maundu mega arari kameme arauga maundu mega muno arauga atiriri utingituika ati inywe muri andu 600,000 mucoke mubunge umwe athurwo ni andu 100,000 mau meri na kura ciake ciganaina na cia gavana ungi na gutuike ati muri heagwo mbeca imwe ati CDF mukuheo milioni 100 na uwe na kura ciganaina na cia gavana bagikura ri
mugakora ri indo ni cigayanio kuringana na ki na andu na hindi no ni hindi riu ona kwanja muheshimiwa ni kumwira na kiama kia New Democrats Party na ni njui muheshimiwa Thuo wa Mathenge ni arerorera ni tugucemania tuikare thi nigetha tubangire uhoro uyu tondu utingituika ati tugataro tutuike andu aingi na gutuike ati constituencies ciguthie na mbere o uria cihana we must either to corner constituencies in terms of numbers to get the constituency imwe ni andu 100,000 mwakinya andu 100,000 ri mugathondeka ki one constituency kana besha ikigayo ri cirigayagwo with regards to the numbers tondu besha ti cia gucabu mugunda besha ni cia gucabu andu nima besha cia thirikari taxpayers money is supposed to serve taxpayers not timigunda na ng'ombe na ngamira. That is one thing. Na leo abunge magethie kindu kia mbere, let them be very vigilant. Ugehetukio statistics bill no cio ni undu wa mbere ntondo tutingithie census icio na tondu una tutirabatara kwaria referendum. From now onwards andu a Mount Kenya ni matige maundu ma referendum nginya twambe turiki uhoro uyu tukiweza kumaliza hii maneno hau niho tugika atia tondu reke ngwire ithuĩ nĩ marigũ tũkũragia na mboco na kahũa icio nĩcio indo iria tũkoragwo twĩ nacio na tũtahote kũnengerwo mbeca njega cia indo icio nĩ cikoragwo ciĩ very capital intensive. Kahũa nĩ gagũbatara bilioni na bilioni cia mbeca nĩgetha gathondekwo na kahũa tũtigũtigana nako tũtigũkũria makondobia. Kahũa nĩko kena mbeca ni tũgũgathondeka na nĩgetha tũhote kuona mbeca cia gũthondeka kahũa kau rĩ no nginya CDF citũ iheo mbeca no nginya county citũ iheo mbeca tondu agriculture ithe ndiatwarirwo ithe ndiatwikire devolved. If our counties are not given enough money niki cikuhota gũthondeka kĩrĩa atia niki Mount Kenya nĩ rabatara gwĩciria ũrĩa tũgũthondeka reri ĩrĩa ngũrũ nĩgetha waru cigatwarwo nginya Mombatha maundu ma gukorwo magiteithĩrĩria muingi no tukuhotwo ũguo ate tutari na ki tutari na mbeca koguo andu aitu ni mecirie keri hindi ino ya na tukwanjĩrĩrio ni ambunge itu ni matigaine gene twikwenda kumona ma TV-ini ni masiasa cia 2022 ni mathie bunge statistics bill ikihetuka hatigĩrĩrwo ati body ni haria body wa mbere body ikorere well represented then tucoke twanjĩrĩrio teti ungi. Yes. No waigua Sarif ni etikira ati andu matariro macoke mucie ati tunu ni ara he handu arahutia akauga ati uhoro wa resources ati no nginya andu meke atia no ni hongwenda hari orateithikira kyogo we wako wikoro wa Nyeri coka Nyeri ini ugatariro kutondo east or west whom is the best lirio kali tayo gacoka ko ugacoka uragia atiri migonda ya githirire muheshimiwa migonda ya guthii guikara Nyeri migonda ni mingi muno mingi migonda ire Nyeri ala Sarifu betona ni tronete mundu gwitu muheshimiwa Davi raikoretwo akiuria he report twari nayo ha mundu gwitwo Davi akiuria andu magico makorwo mecemba muno media gutarani. Yes, na kindu kingi no twariririe riri uhoro uyu wa magavana marauga ati kuongererwo term na no nyende kuga atiriri ni hana ta muteti term ni njega na rimwe term ti njega tondu ndienda kuga custodian wa kurari no Wanjiku Wanjiku no avotaga na Wanjiku no ekiraga mundu uria areka atia arenda uria aramurutira wira kyogo story ino ya gutwika ati kana term ya governor yongererwo kana etikongererwo ri whichever either ni kuongererwo kana etikuongererwo but ngauga atirire Wanjiku no agathi wika atia no agathi kuvote umuthi o twina MP me parliament 25 years niki tondu ni marutagira ki ni marutagira Wanjiku wira kyogo kindu kira twagirire gwika ri no Wanjiku aikare akimenya atirire ona term ingi yongererwo tondu ni twi parliament itu itukagia kindu kia no handu kindu kia yes kyogo ithu tungiraga ri ithu kuno tuge atirire itikongererwo no matwara kuna parliament ri ni uronia hindi kwale biro yari ho handu yes yehituka no ekehituka mwaka ucio rathirire it's the same thing kyogo Wanjiku aikare maitho auge atirire wona mauga term ya governor ni kuongererwo iticoke no mumikare mukimenyaga atirire ithuĩ twikaga atia tuvotaga kyogo andu matige kuona ati
hindi ria gavana ongererwo tamu ingi ankanie guikara haria atagikia makimwe kirathana thiini wa bururi na ni ciama nyingi wanjikuthi wikire kura he gavana uria urenda na he MP uria urenda na bururi wiki atia na bururi uthie na mbere haya tugithie na mbere ri macio no maundu maria maragikorwo makiyumiria mwiroreri na ndona mundu ugwitwo Sheriff ati SGR eranketwo ta number 13 in the world's top railway tours mwaka wa 2019 mwaka wa 2019 you see no travela gatheti icire ciaritwo ni cia kuoha nyama no gugatiriri kuringana na Najib Balala ni araugire oro kaundu kangeraga still related to the same ni page 20 ya gatheti ino ya Nation. Okay. Uhoro wa gitumi kia county tourism ikoro elelo Turkana raragi uhoro wa Turkana ina kundu kuingi muno andu marabatara guthie kuona. It has the largest saline water, it is water lake in the world na maundu maingi kuu ni kuonekire the first person, one of the first people nikuo mari Turkana kuu ni mwaki wa mbere wa kirio thiini wa the na maundu ta macio riu ugakora ntiriri mane maundu megi advertisement. I would say bururi witu ni rahotire SGR ni ahotire go package wega as a national product with the spirit of Kenya in it na the PR around it ni ari njega muno neither ikirwo ni uguo ni tondu aginya kuria ragerera na kuria yakirwo ni ragerera national park which is very controversial but ni rageria go capture spirit ya Kenyans but SGR no negumiariria maundu maingi muno hani irahingura kindu twitaga Pandora's box wambere SGR rekenjira wa Kenya igateithia bururi uyu riria bururi wa Uganda ugetikira gwaka SGR yao because you see the reason kiria gitu mwiciragia ni kigitumaga athungu mature guku gwitu tondu bururi uyu itu ni wega muno ni hari ukoretwo relocated na nikio mena interest nene muno ya gutigirira Shumari ni yagia thayu na nginya China ni murona ni ranjia kuingirira ku Shumari ni marateithiriria thirikari ya Shumari riu ni manajia kuingira kundu ku ni tondu wa kindu gitagwo strategic interest na strategic interest imwe ira capture ni SGR na riu tutigi uhoro wa thaka wayo ni uhoro wa the business perspective of it. SGR irahingura bururi uyu witu wa Kenya ni muronire president urathurirwo DRC Congo ni arokite bururi uyu witu na mararikanira uria makuruta wira. Kenya is a port towards Central Africa. Yeah, niguo kuhingura Uganda, Burundi, Rwanda, DRC Congo na Central African Republic na mabururi macio mothe marahingurirwo through bururi uyu witu wa Kenya. Na ginya bururi wa South Sudan na mabururi macio ni mareka atia they are very much dependent on Kenya. Koguo kindu kia mbere SGR thirikari ni kwenda na ni tukwari horo wa East African Commission. Thirikari ni kwenda ikarie thi riu tariu the chair of the East African Commission ndagikeno ni magubatara maikare thi mamenye ni atia bururi wa Uganda ukuhota gwakanya mwiriku ni maririkana ati hindi ya colonization before riria muthungu okire dale na fata history as a student of history muthungu dale na fata na bururi uyu witu wa Kenya ari na fata na bururi wa Uganda na nikio mabire magia kareri igikinya ginya Uganda nirio macokire makimenya bururi uyu wina ki wina tumaundu maracoka magika atia makionaga nikio macokire magika atia makiana interest na bururi uyu witu no initially mari na fata na Uganda thoko itu exports mundu agithie thaici uingire internet ni urore thoko ya Kenya ni Pakistan na Uganda andu aria to exportagira indo muno Pakistan magure majani maitu na ithu tugure mucere wao now na Middle East in general alafu Uganda those are our two biggest markets. SGR tugeheria maundu ma scandal na ki ni rateithia kuhingura bururi uyu thiini wa ki it is bringing opportunities to the country. One of the odumwe bururi uyu witu marariria na president wa DRC ni uhoro wa DRC ku exploit their mineral resources properly. DRC Congo ndingihota kuruta undu ucio matanyitanira na bururi witu wa Kenya no Uganda na guotige maundu maingi mamateithiririe kuiga thayo kuria DRC Congo na Rwanda na Burundi wasaidie although Burundi is a bit shaky. Now
So bũrũri ũyũ witũ nĩ tũraiguĩte atĩ there was a clause ũgĩcaĩ nĩ ũhoro wa SGR rĩ atĩ port itũ ya Mombasa no ĩke atĩa no ĩtuĩke nyamũ ya China mũcaina no amĩoe anyita rĩu wagĩtuĩka ũguo rĩ na gwatuĩka atĩ any arbitration between Kenya and China hĩndĩ ciothe kũngĩgĩa na haro between Kenya na China arbitration nĩ harĩa mũikaraga thĩ ta athuri erĩ mũgaikara thĩ nĩgetha mwĩke atĩa mũiguane kũngĩgakinya nĩ handũ hau between Kenya na China cira ũcio ũgacirĩrwo China na ũkahĩtũkĩra mawatho ma China wathuka rimwe. That is you see in contracts, the law of contracts, conflict of laws. Yugaga thĩinĩ wa contract no mwandĩke nĩ mawatho ũrĩkũ mũkahũthĩra mũgathiĩ kũ cira ũgekĩrwo kũ. Yeah, it is all open when you are writing down a contract. Na macio nĩmo maũndũ marĩa Mũkenya atamenyire nyamũ ĩyo ĩgĩcainwo. Those are the problems in that contract. Tondũ rĩu rĩ bũrũri ũyũ nĩ tũrabatara gũkorwo wa mbere tũmenye the strategic interest cia bũrũri-inĩ ũyũ. Ndĩrathomete handũ ukirora SGR ĩyo ũrĩa yakĩtwo it is very strategically placed. Nĩ mũĩ China Road and Bridge Initiative harĩa marenda kũnyitithania Asia na Africa and the rest of the world. Maraka mabarabara kũndũ guothe with a very good strategy. Ukirora harĩa nyamũ ĩno ĩhetũkĩire rĩ ĩhetũkĩire harĩa hena dhahabu, fluorspar, minerals, very important minerals. Kuria it's very strategic. Nyamũ ĩyo ndĩakirwo ro ũguo kũrĩa ĩragera rĩ nĩ kũndũ ũrona haha ũkona haha hena nĩ moĩ ũrĩa mareka. So no nginya tũkorwo tukimenya nĩ atĩa tũgwĩka nĩgetha either tũrĩhe thirĩ ũcio kana tũmenye we need to know how to work our way outside that. Rĩu ta rĩu rĩ China nĩ maragĩa na interest nene mũno na cumari ta ũrĩa ngugĩte. Cumari rĩu ndagĩka ĩno korwo kwĩna kũndũ kũrĩ na thamaki nyingĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ coastline ya Somalia. The Indian Ocean coastline ya Somalia wa mbere nĩyo the longest. Mũthenya ũrĩa Somalia ĩkagĩa thayũ bũrũri ũyũ ũkahũrwo kenda noti nĩ cumari economically speaking because of the wa mbere it is the Horn of Africa. Neo access neo rafatara gũkorwo ĩrĩ access ti Kenya rafatara gũkorwo ĩrĩ access ya Eastern and Central Africa it's Somalia. Wa kere cumari kwanja agriculture na it would be one very perfect place. Nĩ thayũ gũtarĩ ukarora rĩu China nĩ ranjia kũingĩra kũndũ kũu nĩ renda gũthondeka coastline yao nĩ renda kũmateithĩrĩria maũndũ macio nĩgetha meke atĩa moe thamaki ciao. You see those strategic interests cia thĩinĩ wa nyamũ gũkũ gwitũ. So no nginya tũngĩkorwo tũrĩ very careful nĩ tondũ wa maũndũ macio because we might lose not to take more than kĩrĩa tũngĩrangi nĩ tondũ wa nyamũ ĩrĩkũ tondũ wa nyamũ ĩno. Hey Sheriff kwĩna maũndũ maingĩ mũno by the way wanjikwa toi mũno hena maingĩ na nĩ tũgũka haha mũthenya ũngĩ tũmarĩrĩrie ĩgĩ tũthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ na nĩ ngatho mũno no kamũira tũthiĩte na mbere rĩ mheshimiwa he mũndũ ũrakwĩra atĩrĩ ambia mheshimiwa nĩ ũhoro wa riboti tũkwarĩrie ũhoro wa utarani wa census ambia mheshimiwa kama tutapewa allowance ya fare tutaenda kukauntiwa birthplace. I will spend almost 10k from Kakuma to Nyandarua for census, yet these politicians have self-interest. Ucio nĩ ũmwe ũngĩakwĩra atĩrĩrĩ atĩ wau nĩ ndamũgeithia rũcinĩ na nĩ twakĩgeithĩka atĩ gĩtũmi kĩnene kĩa mũndũ kwa gũtarĩrwo kwao rĩ nĩ ungumania thĩinĩ wa atongoria augatia ne ungumania thĩinĩ wa atongoria mũndũ akaga bata wa gũthiĩ gũtarĩrwo kwao. Etagwo Reverend Mwangi Muthombe kuma Kitengela. Akechugia atĩrĩrĩ ungĩkaga kwĩyumĩria atĩ nĩ mwendete mũno ithuĩ tũtiendete na ungĩkaga kwĩyumĩria rĩ Wanjikũ nĩ agĩrĩire aikare akĩmenya atĩrĩrĩ arĩa maugaga matigathurana rĩ kana matigatarwo rĩ maikarete makĩmenyaga atĩ nĩ gũgakorwo ona kura ĩmwe ĩngĩikio MP nĩ agakorwo acagũrĩtwo. Ũngĩkaga gũthiĩ gũtarwo rĩ we ũgĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkaritaya kuma
koguo riri wainuka ri ndukanoria atiriri niki gwitu gutari na ke gutari na development tondu ndurathie gutaro ati ni undu wa MP urathie gutaro ni undu wa ruriri rwaku na generation yaku igeka atia ikafaidika tondu muthi uri andu ni mathiaga randani na makona gundu kuu ni guthaka muno no wacoka guku ri ukanjiriria gwikira politics ni uronire kurari na uhoro wa car free day andu marathie Rwanda makuga Rwanda ni kwega ukorona car free day no hindi ira twaje gucithondeka guku ri tukaingiria ki tukaingiria siasa kiugo eketwitikire hindi ira change irendeka ri tugetikira kwina change na change igeka atia ika happen no tutige hindi ciothe no siasa by the way twage atongoria tabe aiganona ri ni gukwagira na mandu ni magucoka kwao Sheriff ni gwa mundu uga heo fair aikwa ni mukumuhe fair riu ri ajoke kwao acio ni mundu kunana tondu riri ti kunana tondu arauga atiriri o ni mwanjiku wa kawaida arauga no ahuthirire makiria tuge ta 10,000 gucoka kwao maybe tafari maybe mena muthuri wake guthie gutarwo na gucoka njugire atiriri and I'm opposed to andu gwika atia okorwo ni njugire atiriri kuria wina interest yaku nene okorwo ciana ciaku ni ithomagira Nyerere kana wiciragia gugacoka Nyerere thio wiki atia utarirwo kuu no nginya andu matumire hakiri tondu riu ri ndungituikaga ati kwanyu ikaraga Bahati waciarirwo Nyeri uikaraga Bahati ukuembege gocoke Nyeri ucoke urathie kugira kiku you see MCA waku kiria ri Bahati ri kana haria hangiri kana guku Nairobi Kasarani kana kuria kungi MP waku ri niwe ugathie kuhe basari niwe ugathie kuhe ki that is where your interest is no kiria kugaga ni atiriri andu matikanyite na udungi ni ati ithu ni twekirwo atia kwina handu twahengecirwo kwina handu twenjirwo between mwaka-ini wa 2009 riu tondu uhoro wa kiria ucio andu amwe riu tari ucio areka kumari ni ambe ikareka kumari atarirwo na amenyane na gavana wake na MCA wake akorere marauga uhoro wa ungumania ri hau ni kuhitia marahitia tondu riri ndungiuga ati ndina ungumania na nie ndiraheo milioni 100 ngayanie andu ngiri 100 that one will not work na turataranio na MP wina andu 5,000 mundu athurirwo ni andu aingi ona gitigiki kia University of Nairobi gia Sonu gigithuranagwo ni andu aingi gukira 5,000 you see ukonaga mundu arathurwo ni aingi gukira andu aria meha University of Nairobi now the point I'm making is haria twerekeire ri wa mbere statistics bill igiuka na tugithie hindi no ya census uteti uri ugukorwo riho ni maundu maya meri andu matarwo biu na gutikage na ki gutikage na nikio tukwenda biometrics nigetha ukorwo kundu kwina andu 1,000 ni andu 1,000 magwikirwo ki haria ti ati mukonganiririo ng'ombe cigatuika ni andu no andu Nyeri merwo ni milioni 1 matikerwo ni 990 hatikarutwo nginya mundu umwe iyo ni mierio ya twacoka twarikia hau ri pole twacoka twarikia hau ri tucoke handu ha ugayani wa resources ni ndeta wakiri ni nguga atiriri equitable division of resources irahamanisha atiriri mwina ciringi imwe muri andu atatu wa mbere kugayanio kuringana na uria mundu ari na thina anyita ti uria muigana wa keri icoke yani ikugayanio kuringana na uria muigana ti kuringana na kuria muri pole tondu riri utingituikaga ati Nyeri muri andu milioni 1 Kiambu ngai na andu 100 Kiambu ina andu aingi igana na Nairobi by the way andu a Kiambu ni hari ingi matindaga Nairobi no Kiambu niwe kuwite Nairobi indu uyu guo utingituikaga ati Kiambu gavana wa Kiambu ari heago bilioni 6 nake gavana wa Turkana akaheo bilioni agacigana you cannot compare those two people kabisa Mr. Benjamin wambe umenya atiriri andu acio marataro Kiambu ri tia andu ara maciarirwo Kiambu ni ikari manyiri na nikio turuga andu macoke kwa tutige fight ino ya kuga atiriri ati Kiambu ni iraheo mbeca nyingi tondu we ni wona antuma Kiambu iheo mbeca nyingi eke indigenous ma Kiambu aria maciarirwo ku meke atia matarirwo ku
na maheo resources ciao. Yes. Niguo tutigatinde tukirwa bara ate ya resources. Ithu enyewe no ithu tureyohanaga itu. Na mundu murega akirwo ri ndarega akiheto kiguo ri mutikano gi atiriri politician ri boka TV ni rimwe kwari uhoro wa maheni kana uhoro ithu turari uhoro wa ma mundu evange toro wakoro kwanyu ni Kirinyaga ine haya asante sana na ruri twere atire twina wakiri muthenya wa umuthi eke tumure ndimwire rukana rwa mutumia uretwo Benta Akinyire na muthuri wake. Benta Akinyire wa miaka 31 na muthuri wake ni wa miaka 29. Riu Benta ri ni akoretwo agithiururuka muno akihoya uteithio na bamurora uguo ri he kaundu karoka thiini ndikiwe ka ni onete bishano oni we Benta wakiri mheshimiwa ucio ni we Benta na ni rake no thio wake kaundu kihana gitumire ni kuhurwo ni muthuri we ni akoretwo akihurwo muno na gathia ka report no athi a report ahura report kuria borithi-ini ri akerwo icio no domestic violence cia ni haro cia kimucie thie mugerie kwaraniria hindi cio thie borithi no gweragwo na riu ri iciro yo ni ragikoretwo nginya githi kuria andikia mohoro makimuteithiriria uria angihota kuona uteithio na riria muthuri uyu wake uragitirwo muthuri eto kuria borithi arakiuga atiriri mutumia wake turaga thimu-ini yake endagia ni muhuri wa biashara kundu gwitwo Muchatha oyaga thimu ya muthuri wake na akanjia kuruma clients tukio andu a biashara kaingi ni ugitumagirwo message mukiaranirie na atumia andu amuheriga othe anake Benta akiruma clients ake na kiu nikio gitumi gia kumuhura ngarigo nyambe chani ta politician and then wakiri nie kugweta no nyenda kwira Benta tiriri ndigwiciria kana muthuri ucio wake wa miaka 29 ri ni ruvaru rwake na by the way reke ngorikiri handu muthuri wake ugite atiriri ati Benta ramuima gitio ni undu wa miaka makigorana ri no moi kuria majaniririe na magikinyanira kinye witwika ati ni megukigorana ekejugi atiriri handu hakinya ati ni ugutwika ni ukuhurwo ni ukwonjio mwiriri ndwagirire gukoro ugiikara na mundu uriku ugiikara na mundu ucio kioguo uyu mutumia ni mundu ateyendete we mwenyewe tondu wikoro ni ekumiriria ati akihurwo agithukio mwiro wake ri mundu ucio we ndekite atia ndeyendete. Number 2 muthuri wake nake ucio wa miaka 29 nake ndendete mutumia ndendete mutumia wake kioguo kiria ndinkiuga ni atiriri mutumia ucio ni yambe acoke kwao athie ikare thi eyuria atiriri ni kihiko kia muthemba uriku nie ndirenda tondu kwina andu makorwo mahikanitie mena miaka minini makiranitie miaka na magaikarania na thayu kioguo o enyewe ri hindi iria mutumia atwikania kuingira thimu ya muthuri weri ni kuonania ni gukira ikiro iria itekite atia itakinyanire tondu thimu ya mundu ikoragwo registered ni mundu we mwenyewe ati ungindumira message umuthi u kana nguhe thimu yakwa tumire mundu message umwite kiugo kingi murakaria na thivorithi kioguo nie ni ngwika atia ni ngagiro tu ugeka atia ukagiro tondu thimu yakwa no yekire atia ya hothekire gutuma message icio kioguo ku ni kwagarara watho tondu thimu ni yaku thimu ti ya andu eri na nio angethi goti-ini ni ekurio orio atiriri thimu ino ri ni yaku kana ni oyo ni yakwa kioguo hindi ira watwika ati ni waguro kwi maundu mamwe twitaga ni privacy